Nirakoide murata na muthikiriria wa Rwigara wa Mana Mwathani agocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumanaririe na twikirane hinya kuhitukira tabarire no ya Rwigara wa Mana. Muthi ndira twarie horo wigie kirathimo. Ona hoya Ngai akurathime kana wana thingata kana ukamatha kirathimo. Kuri weri kirathimo ni ki? Kani ki witaga kirathimo? Ira wona mbeca, ira wona kindu kieru, ino wagura broti, no wagura ngari, no wagura nyumba, ira wahikania na wagia ciana, icio nicio witaga kirathimo. Kana kirathimo ni ki thini wa muturira wako? Muthenya wa muthi ndenda tuone mundu muturira wake wi wothe korwo wa urora kono ni kuri kindu athingataga gietagwo kirathimo. Ni mundu wehariirie kuheana kiria anyitite nigetha amukire kiria atangiona korwo no njuge uguo. Ni mundu wehariirie kurwo ni kiria ri nakio nigetha egwatire kiria atari. Kuma unini wake Jakubu ni mundu wathingataga kirathimo. Na maandiko maratwira ati aciarirwo anyitite ndira ya muru wa nyina. Ni turigite kwaria horo wigie kunyita ndira. Na maandiko magatwira ati kinya hindi imwe Esau oke muhutu muno na Jakubu ni kuri tuirio twega muno arugite. Ni hariirie kuheana irio ciake nigetha amukire kirathimo kiria atamenyaga niki. Itondu he maundu ungiira thiini wonini waku tondu ndiramenya magoka atia. Ngikwira ningakuhe milioni 10 miaka 10 iguka, no urigwo kana hihi ni ugakorwo kuona ni kuri ciuria nyingi muno ingiuria. Riu ngikwira ati utigane na kindu wina kio muthi nigetha ukamukira milioni 10 miaka 10 iguka, no urigwo kana iyo ni ndiru njega. No Jakubu ndari na thina wa kuheana irio ciake nigetha amukire kirathimo kia urigithari. Uyu ni mundu wehariirie kuoya ikinya ria ugwati, kinya ekire nguo cia muru wa nyina athia henia ithe nie ndi Esau. Thirime kirumi tondu ithe ni angeria thaicire na murume, no ni hariirie kuoya risk akimatha kirathimo. Na muturira wake wi wothe onokorwo ni ari na mawathe make na ni ari na mohuthu make me mothe, Jakubu amathaga kirathimo. Esau akimatha kiria kingionwo na kiria mundu akiumbuka nakio, tugaga yumbukaga na kiria meretie. Jakubu amathaga kirathimo. Na kirathimo ni ki? Ni undu uria Ngai augite iguru rigie muturira waku, undu mwega Ngai aritie iguru rigie muturira waku, ucio niguo ingita kirathimo. Na reke njuge Ngai ombire thi na iguru na kiria giothe tuonaga na hinya wa kiugo giake na cituragia na hinya wa kiugo giake. No korwo ni kuri kindu ngibatara muno thiini wa muturire, tiga indo iria cionagwo ni indo iria ni maundu maria Ngai angiuga iguru rigie muturire waku. Tondu Ngai aigwa uture kana kwina bara kana kwina muthiro kana kwina murimo kana kwina ki ni ugutura. Ni tondu wa ki Ngai aturagia thi na iguru na hinya wa kiugo giake. No na kiu nikio kiugo kiria Jakubu athingataga. Tutirona akimatha kana githingata kirathimo kwa Labani onokorwo yetikirire kuhenio nigetha Ngai amurwirire. No ni turona Ngai agituma muraika wake amwariria na moe formula ya gutonga na nigetha tuike wa kurathimo. Ni turona Ngai akimugitira kuma kwa atakwo ni Labani tondu ni turona kirathimo kia Ngai iguru rigie muturira wake. Ira turari handu Jakubu maragiginyanaga na mundu, no yo ni muraika, no yo ni Ngai we mwene, na makigiginyana utuku mugima enaguo ya munene muno ni undu wa Esau. Ni ya family yake ni amaringia rui rwa Jabok, ni yo yakiria giothe ari nakio kingitwo yake ni akiringia rui rwa Jabok. Na ni ara Ngai riu ndi haha twi nawe na riu no we ndenda guthingata nigetha undathime. Maandiko magatwira kuma muraini wa 25 wa kiambiriria 32 ati na riria mundu ucio onire ati ndehota Jakubu makigiana, akimugutha gitina-ini gia kuguru na kuo kuguru kugithenyuka. Mundu ucio nerire Jakubu atiri reke thie tondu ni kurakia. Nake Jakubu akimwira atiri ndingireka uthie utandathimite. Mundu ucio ni akimuririe atiri witagwo atia? Nake Jakubu akimucokeria atiri njitagwo Jakubu. Nake mundu ucio akimwira atiri
Ndugucoka gwitwo Jakubu uritagwo Israeli tondu unyigianite na Ngai no kagiana na andu no kahotana. Haleluya. Maandiko mega muno. Thutha wa kugia no tuko mugima na mundu uyu na muraika uyu, thutha wa kugia no tuko mugima na Ngai, kiria tuoniria ngitia ni kirathimo. Nyagia mwirire Ngai ndina guoya wa my brother, honokia kana gikare hai ukindeithie my brother ngioka athaki no mwirire aca ni ndirenda uhe kirathimo. Mwathani aria undu mwega iguru rigie muturira wakwa na ndiramenya ni ukuhanika. My brother, my sister, umathaga kirathimo atia? Reke njurie na githungu, to what extent do you want it? Wi mundu wa kuhanyirira kana wi mundu uthingataga? Wi mundu urumagiriria undu uria urehokera Ngai? Jakubu ari mundu wa kurumiriria, ari mundu wa guthingata, ari mundu wendete kirathimo na kiria giothe ari nakio. Na reke ngwire Ngai ni amurathimire. Kimwe nducoka gwitwo Jakubu uritagwo Israeli. We wi mundu wa kugiana no kanyita kiria urenda kuona. Ngai angiro kurathima giana thini wondu ucio urehokera Ngai. Uhoro ucio urenda recovery giana na Ngai, giginyana nake mwitie kirathimo no nduria Ngai ekwari iguru rigie muturira waku. My brother na my sister, no kahanika. Reke tuhoe. Murathimi wa miturire itu ni twagucokeria ngatho na twagutia. Wi Ngai uturathimaga no karehe maundu maria turakwihokera iguru rigie muturire witu. Riria Jakubu awire kirathimo nikio wamuheire. My brother na my sister, makiginyana nawe thini wa mahoya iguru rigie maundu maria marakwihokera megie mawira mao, family ciao, biashara ciao, relationships ciao, Mwathani marathime ario ndu wigie miturire yao na no kuhanika thini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathimira, Ngai agwika wega. Ndacokia ngatho na ndakena muno ni ndu wa time yaku kunyitanira hamwe nani gwikirathimo, na ni thank you muno ni ndu wa kahinda gaku. Ngai agwike wega. Asante sana. Pengine gushare message na mundu ungi, ndacokia ngatho.